Nĩ ngatho mwĩroreri wa Mosbeast TV nĩ gũcoka gũkũ na gũkorwo ũkĩrorera video citũ. Nĩ ngatho nĩ arĩa masubscribete, nawe ũtasubscribete ngakwĩhoya na gĩtĩo. Woe kamweke gaka ũsubscribe, ũlike na ndũkariganĩrwo nĩ gũtano notification bell. Ketha rĩrĩa othe twĩna ũhoro mwerũ kana ndũmĩrĩri njerũ ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. Rĩu mũini wa nyĩmbo cia kũgoca kana nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ ũĩkaine ta Lincon nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri cia magegania mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ mũthenya wa ira, Lincon nĩararĩkire gũkorwo agĩtangatha ndũmĩrĩri cia kĩeha mũno, kũrĩa ararĩkire gũkorwo akiuga nĩarĩkĩtie gũkorwo arĩ mũrwaru na mafans makeyumĩria gũkorwo makĩmwendithĩria mawega na gũkorwo makĩmwĩra quick recovery. No rĩu kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Lincon nĩarĩkire gũkorwo akĩrekereria rwĩmbo rũrĩa rũĩkaine ta gacunjĩ ga gũtu. Rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩte wega mũno kuona atĩ mathaa 12 rwĩmbo rũrũ rũrĩkĩtie gũkorwo rũrĩ na 43 views, na kũrĩa mafans marĩkĩtie gũkorwo magĩkenerera ndeto ĩno ya Lincon na gũkorwo makiuga she is a very talented woman. No rĩu ndeto ndirĩ hau, gatũrũ ka ũhoro karĩ kwa Martha Mwihaki Hinga, kũrĩa Martha Mwihaki Hinga arĩkĩtie gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya Lincon na Lincon gũkorwo agĩkora kwa Martha Mwihaki Hinga o rĩngĩ. Martha Mwihaki Hinga aguthũkire thĩinĩ wa nenda ciake cia ũkinyanĩria, kũrĩa arĩkĩtie gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno ya Lincon, kũrĩa arĩkĩtie gũkorwo agĩshare link yake ya YouTube na gũkorwo akiuga nĩ kega. Nao mafans matekũrĩa marĩgu maguthũkire thĩinĩ wa comment section ya Martha Mwihaki Hinga, angĩ magĩkorwo makĩmũtetia na njĩra nene na gũkorwo makĩruta mawoni matiganĩte na gũkorwo magĩtetia Martha Mwihaki Hinga. Mambĩrĩrie nĩ Esther Nyakairo, kũrĩa arĩkire gũkorwo akiuga ũũ: wamugĩire mbu rĩu nĩ ngemi, nĩ bũrũri ũgĩkũra, Mary mwarĩ wa mũirũ, now this is the Martha Mwihaki Hinga we want. Susan Mothoni: Martha ulimwanika na tena ni wewe huyu unatuambia tusikize na tubarikiwe, kwani unafutanga karaiku this kande na rĩu amwanĩkaga nĩkĩ? Tikaba ũngĩarekire Ngai arute wĩra wake. Maureen Waithera: Steve powerful true, Mary is talented ata ukimwanika, strong like never before. One thing I love about you Hinga is that siku hizi you hanika and anua, it's a good thing though. Ũcio nake nĩ Njeri Ann. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Mosbeast TV, na ithuĩ tũkĩera Lincon congratulations na athiĩ na mbere na gũkorwo agĩtũcanjamũra na nyĩmbo ciake thaka thaka. Ngatho cia mwanya nĩ kwĩrorera, kindly make sure no subscribe.